Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaicũng'o nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26 mũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 14 mweri-inĩ wa Oktoba tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ kama kawaida ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti iria twĩre ndĩ nacio ngathĩti ya The Standard ngathĩti ĩno raiga ũhoro wa another experiment kĩũndũ oro kĩngĩ kĩa mageria gĩkĩ nĩ kĩ experiment kĩngĩ ĩno nĩ thirikari ĩtũrĩte na ma experiment maingĩ maũndũ mahana mageria no mamwe nĩ gũcoka macokaga gũthongoma na mangĩ makaga gũkinyanĩra ngathĩti ĩno raiga nĩ ũhoro wa experiment ĩngĩ nĩkĩ na tondũ President William Ruto nĩ okĩte na mũbango ũngĩ ũracoka gũtuĩka atĩ nĩ wa kwarahũra mbeũ njĩthĩ ũrĩtwo nyota na ngathĩti ĩno raiga nĩ another experiment tondũ nĩ kwarĩ na kĩũndũ kĩrĩa tweragwo kĩa hasira nĩ ũkũririkana mbere ya gĩthurano tweragwo hasira yoka youth nĩ mateithĩka gũtirĩ mũndũ orona ũmwe agakorwo agĩthĩnĩka hau nĩho agathiaga akanengererio mbeca ici nĩ ngombo ya gũgũteithĩrĩria we nĩgetha ũkinyanĩre biacara anga hasira rĩu nĩ yaharaganire rĩu ningĩ tũrareheirwo nyota ngũka nĩgetha gũtarĩria maũndũ macio mothe ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩno raiga ũhoro wa State House Care gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrarĩ kĩmakania kũrĩa thingira-inĩ wa iregi atĩ mũrangĩri ũrangĩrĩte kĩhingo gĩa kũingĩra thingira-inĩ wa iregi nĩ arathire na arahũrwo mũgwĩ mũthenya wa ira na kĩũndũ gĩkĩ kĩracoka gũcokereria na gĩkuũ kĩa mũrangĩri ũyũ ũririkane ũyũ nĩ mũrangĩri arĩa makoragwo mena mathomo ma igũrũ mũno gĩkundi kĩa GSU arĩa metagwo G Company arahũrirwo mũgwĩ wa gĩthũri na ndeto icio no irathi na mbere na gũthuthurio nĩ ndeto irĩ na kĩriga ndeto nĩ ratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ya People rĩrĩ nayo ngathĩti ĩno raiga how the political class decides for us ngathĩti nĩ ratarĩria maheni marĩa makoragwo mena ateti makoragwo magĩtobanga hĩndĩ ciothe magoka mũingĩ-inĩ magatuthũra na makarũa na mageka maũndũ maingĩ no kumbe keheri-inĩ andũ aya nĩ makoragwo me ndũgũ andũ aya makoragwo makĩrĩanĩra andũ aya ona nĩ makoragwo makĩhũra ma deals maũndũ macio nĩ macokaga kuoneka thutha-inĩ wanaigua mũteti mahũranĩte makahũrana thutha wa gĩthurano ũkaigua rĩu kwanja me hamwe ona ũmũthĩ noguo gũkĩhana macio nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ na nĩ ngwambĩrĩria kũrĩkĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. President William Ruto ngathĩti nĩ iratarĩria no okĩte na mũbango ũngĩ rĩu na mũbango mwerũ ũretwo nyota nĩ ũrerwo nĩ mũbango wa kwarahũra youth na ataaramu rĩu na arĩa metagwo economists na hamwe na ateti nĩ maraiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩana gĩa kĩbunga macho oro kĩngĩ ta kĩrĩa kĩarĩ kĩa Hustler Fund na atĩ gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ gĩa gũtobereria bũrũri thirĩ-inĩ makĩria tondũ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩratwarithio na mbeca cia ngombo reke tũingĩre ndeto-inĩ ĩno wega economist na ataramu angĩ kũratuĩka nĩ ataramu akĩwonjoria nĩ kũratuĩka rĩu mena ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ mũbango mwerũ ũretwo nyota ĩroiga nĩ National Youth Opportunities Toward Advancement mũbango ũyũ nĩguo ũretwo nyota ũyũ nĩ mũbango wa ciringi birioni 5 na kũrerwo atĩ ũyũ nĩ mũbango wa kũnyitĩrĩra na gũtirĩrĩra youth na mũno arĩa me biacara-inĩ na arĩa mangĩkorwo nĩ mekwenda kũingĩra biacara-inĩ arĩa mekũgunĩka na mũbango ũyũ wa nyota kũratuĩka atĩ nĩ mekũheo training ya kĩbiacara macoke maheo either mbeca cia kwambĩrĩria biacara kana arĩa me biacara-inĩ mbeca ici magĩkorwo nĩ mekũneo nĩgetha macihũthĩre na ũkũria wa biacara ciao no andũ aingĩ nĩ maroiga gĩkĩ nĩ gĩcanjama o kĩngĩ gĩa gĩthirikari gĩa gũtururia mũingĩ gũtarĩ na ũndũ wĩkĩane ũrĩcoka gũtuĩka nĩ ũkuoneka thirikari ya Kenya Kwanza nĩ thirikari ĩkoragwo na mĩnyonyo ĩgoka ĩgeka maũndũ no maũndũ maya mothe makoragwo marongoreirio gũkorwo magĩkinyanĩria itũmi cia gĩũteti ũririkane thirikari ĩno ya Kenya Kwanza no yarehete kĩgĩna kĩrĩa gĩtagwo kĩa hasũra na kĩgĩna gĩkĩ gĩacokire gũitĩrĩrwo mabirioni ma mbeca na ningĩ no gũkoretwo na Youth Empowerment Fund na icio ciothe nĩ ironeka nĩ iharaganĩte tondũ na ikoretwo ikĩnyihirio mbeca kĩgĩna kĩa hasũra kĩaragwo atĩ gĩoka na gĩakinyanĩra maũndũ mothe megiĩ mbeũ njĩthĩ gũkorwo matekuona mbeca cia biacara atĩ maũndũ macio mothe nĩ makinyanĩra no kĩgĩna gĩkĩ gũtirĩ ũndũ kĩaneka maũndũ maya mothe makahana nĩ maharagana oro ũguo rĩu ningĩ o rĩmwe gũkarehwo mũbango ũyũ ũretwo wa nyota ona ataramu nĩ maroria nyota ĩno nĩ ndũ tondũ wa mĩrora ĩreka maũndũ marĩa meragwo nĩ megũkorwo magĩkwo nĩ kĩgĩna kĩa Hustler Fund na ningĩ warora nayo Hustler Fund yokĩte gwĩka maũndũ marĩa macoka gũtuĩka nĩ megwĩkwo na Youth Fund rĩu gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩana tarĩ o kĩũndũ kĩrĩa gĩtũire ho no rĩtwa gĩcenjetio gĩkĩ nĩ ta kĩ idea kĩmwe gĩcoka gĩkoyo gĩkahoranio gĩgacenjio rĩtwa gĩgacoka gĩgetwo ũndũ ũngĩ hihi gĩkoragwo gĩgĩcenjanio ũguo wothe nĩgetha wonje wa kĩ idea kana ũtingiaru ũrĩa wĩho ma idea-inĩ maya ũcoke gũtuĩka nĩ wahithanio
Ngathĩti nĩ rathi na mbere na ĩgatarĩria atĩ nĩ ũrarigwo nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ nyota ĩroka gwĩka ũyũ wĩna ũtiganu na maũndũ marĩa mekagwo nĩ kĩgĩna kĩa Hustler Fund kana hihi ona Hustler Fund nĩ andũ nĩ marigagwo nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ yokaga gwĩka maũndũ marĩa matangĩhotire gwĩkĩka thĩinĩ wa kĩgĩna kĩrĩa gĩtagwo kĩa Youth Empowerment Fund. Nĩkĩo ataaramu aingĩ maroiga atĩ gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ gĩa kĩbunga macho gĩa gĩũteti o kĩũndũ kĩngĩ gĩa gwĩka kambĩini cia 2027 gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũiga andũ me busy nĩgetha andũ mariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na andũ hihi magakorwo makĩigwo meharĩirio na makaharĩrio meciria atĩ he ũndũ mũnene ũrekwo no gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ o gĩa gũthiĩ na mbere na gũtururia mũingĩ na kũmathiora hakiri. Hustler Fund na Youth Fund ngathĩti nĩraiga nĩ irĩkĩtie kũhagũka na nyota ndĩrĩ na ũndũ ũngĩ tofauti ĩroka gwĩka maũndũ marĩa meragwo atĩ nĩ megwĩkwo nĩ Hustler Fund na maũndũ marĩa macoka gwĩkwo nĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtagwo kĩa youth. No thĩna nĩ ũyũ, haha nĩ thirĩ tũreigĩrĩria tondũ ĩno ĩretwo nyota ĩno ĩratwarithio na ngombo ĩratwarithio na thirĩ ũrĩa ũheanĩtwo nĩ wa World Bank. Nyota ĩno ĩrerwo ĩrarũmbũiya yuthi anginyagia mĩaka 29 na tirenda kũrũmbũiya andũ arĩa matakĩrĩtie gĩthomo gĩa secondary tondũ maita maingĩ aya nĩo makoragwo matekuona mawĩra ũtarĩ na gĩthomo kĩa igũrũ makĩria ma secondary no gĩkorwo wĩna ũritũ wa kuona mawĩra. Thirikari ĩroiga tayari atĩ nĩ yamũkĩrĩte application milioni 1 thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa nyota na nĩ kũratuĩka atĩ o ward yuthi 70 nĩo megũgĩkorwo makĩheo ciringi 50,000 nĩgetha mũndũ ta ũyũ akorwo akĩambĩrĩria biacara kana ahũthĩre ciringi ici 50,000 gũkorwo agĩkũria biacara yake. Nĩ kuga atĩ mũbango nĩ ũrerwo atĩ ũroka kũguna yuthi 100,000 bũrũri wĩ wothe. No mũtaaramu wĩtagwo Exen Iraki nĩ mũrutani wa maũndũ ma economics thĩinĩ wa University of Nairobi nĩ aroiga mĩbango ĩno maita maingĩ ndĩkinyanagĩra ũringithanĩtie na andũ arĩa mathiaga kwĩyoera ngombo nĩgetha mambĩrĩrie biacara. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga kuoya ngombo rũni mabengi-inĩ kana ona sacco, andũ aya nĩ makinyanagĩra. Andũ aya kũheo mbeca mĩbango-inĩ ta ĩno matikinyanagĩra nĩkĩ? Mũndũ rathi kuoya rũni ta kũrĩa bengi-inĩ nĩgetha ambĩrĩrie biacara kana hihi sacco-inĩ nĩgetha ambĩrĩrie biacara. Ũyũ nĩ mũndũ ũkoragwo eharĩirie, nĩ mũndũ ũkoragwo tayari oĩ nĩ atĩ arenda gwĩka. Ũyũ nĩ mũndũ tayari wĩna kĩrĩa gĩtagwo business plan. No maita maingĩ mbeca ta ici ndagweta cia Hustler na ici cia nyota, andũ moyaga mbeca tondũ nĩ wakĩreherwo. Wareherwo mbeca to nginya ũkorwo wĩna mũbango wa gĩbiacara, woya mbeca tondũ cieho, na nĩkĩo biacara iria cikoragwo cikĩambĩrĩrio na mbeca ta ici gũtirĩ hĩndĩ ihotaga gũtherema tondũ andũ moyaga mbeca tondũ waneo mbeca ndwĩkĩrega. Na nĩkĩo kĩũndũ gĩkĩ gĩothe ũkoraga mbeca nĩ citĩrĩirwo igaitĩrĩrwo mabilioni maingĩ, no wacoka wathiĩ gũcũthĩrĩria ũgakora mathĩna marĩa mendaga gũtuĩka atĩ nĩ maninwo, mathĩna macio makĩrĩ oho. Mũthenya wa Jumamothi kiumia kĩhĩtũku MP wa Kĩharũ wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro nĩ macokire gũkararania mũingĩ na PS wa Youth Affairs wĩtagwo Elijah Mwangi ũhoro wa kĩgĩna gĩkĩ kĩratwarithia na mbere mũbango ũyũ wĩtagwo nyota. Ndĩndĩ nĩ oigĩte ũhoro wa thirĩ wa kĩbũrũri na agĩcoka akiuga nyota ĩno ĩrerwo ĩratwarithio na thirĩ ũheanĩtwo nĩ World Bank. No Ndĩndĩ ona nĩ oigĩte thirikari ĩbatiĩ kĩongerere mbeca nĩgetha handũ ha kũhe youth ciringi 50,000 makorwo makĩheo ciringi 100,000 oro mũndũ na akoiga hihi icio no mbeca cingĩgĩka kaũndũ. Oho Ndĩndĩ nĩ erĩte thirikari ĩtigithie siasa ĩhũthĩre hinya wayo na gwaka economy ĩrĩthiĩte na mbere na gũcoerera na koiga ngombo ici iroywo oro mũthenya twokĩra no tũroya ngombo. Aroiga nĩ irima tũrenjera na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩcoka gũtuĩka thĩna mũnene mũno kũrĩ bũrũri-inĩ. Ataaramu aingĩ nĩ makoretwo makĩhua biringi na makoiga thirĩ wa bũrũri nĩ ũthire mũno na thirĩ ũyũ wahota gũcoka gũtuĩka thĩna. O mũthenya nĩ tũrakomba, gũtirĩ thirikari yanakomba mbeca nyingĩ na gũkomba na ihenya ta thirikari ya Kenya Kwanza. Ũyũ nĩ ũndũ wĩ mũgarũ tondũ thirikari ya Kenya Kwanza ĩngĩrĩte yugĩte atĩ ndĩkoya ngombo, no rĩu nĩo makombete marakomba kagũtarĩ rũcio. No naka PS ũyũ ndagweta wa Youth Affairs wĩtagwo Mwangi nĩ oigire atĩ yuthi 50 o wodi haha nĩ megũgĩkorwo makĩgunĩka, na Mwangi agatetera ngombo ici thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩgĩkomba atĩ ici nĩ mbeca irahũthĩka na maũndũ maingĩ marĩa maronekana marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere nĩroiga atĩ macibũ marerwo atĩ nĩo mekũheo wĩra wa gũkũrana yuthi arĩa megũgĩkorwo makĩheo kĩgĩna gĩkĩ kĩretwo kĩa nyota. Mũndũ ũngĩ nake ũretwo wakiri Harrison Kĩnyanjui nĩ ũngĩũkĩrĩire mũbango ũyũ wa nyota na aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gũthitũkĩra, kĩrĩa gĩtagwo kĩa knee-jerk, kĩũndũ gĩa gũthitũkĩra oro ũguo. Na Kĩnyanjui aroiga gũtirĩ ũndũ mũnene wĩ haha, gũtirĩ ũndũ mũnene ũrathiĩ na mbere, nĩ andũ maratururio oro ũguo, nĩ andũ maraigwo me busy mecirie he kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrathiĩ na mbere. Kĩnyanjui aroiga ndũngĩoya andũ 70 o wodi ũmahe ciringi 50,000 ũcoke wĩcirie atĩ thĩna nĩ wathira wĩcirie he ũndũ wĩkĩte. Aroiga gĩkĩ no kĩũndũ gĩgũtiga ihoro inene rĩa kĩmbeca, no thĩna ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ndũngĩcoka gũtuithanio atĩ tondũ andũ 70 nĩ maheo o mũndũ ciringi 50,000. Kĩnyanjui nĩ aroiga thirikari ĩno nĩ kũrigwo ĩrigĩtwo nĩ wa gwĩka na nĩ thirikari ĩtarĩ na ideas, na akera thirikari ya Kenya Kwanza ĩkobie ta ũrĩa kwana kũrwo bũrũri-inĩ wa China kũrĩa yuthi mandĩkĩtwo mawĩra ma gũtũra thĩinĩ wa kambuni nene. Aroiga kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mayuthi gũkorwo
agithondekerwo mieke ya mawira mundu tocio hote gukorwo na gwithukumira no ti kuoya mbeca ugacinyagania oro uguo tari githeri wiciritie ati riu thina wa bururi ni wagithira no nake David Maraga ni ongorega nyota ino ni maheni mangio ma campaign na koiga riri ni irima turaikio o tugithiaga na mbere na guthaka campaign uririkane mbeca iraheanwo mubango-ini wa nyota ici ti mbeca cia kuheanwo uguo kuma kuri World Bank ne mbeca cia thiri mbeca ici no tukariha no mbeca ici turakomba kana turoya nigetha thirikari ya Kenya Kwanza na President William Ruto athie na mbere na guthakira hakiri cia andu agikaga campaign na reka campaign na mbeca cia ngombo kuma kuri World Bank. Maraga aroiga giki no kiundu kingi gia giuteti no Akenya megutigwo me handu horu muno tondu mbeca ici irahuthirwo na maundu maya ma giuteti ici no mbeca tugagicoka gutwikane tukuriha ngithie na mbere na maria me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Rĩu atongoria mũng'ethanĩro nĩ mokirie President William Ruto mũno na makoiga atĩ President nĩ athundũrĩte mũbango wa kũmagagia na kũmahurunja na kũmagayania mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Atongoria ya mũng'ethanĩro nĩ mararĩtio guo hĩndĩ ĩrĩa rũkumbũkĩte atĩ President nĩ aragatorwo agĩciria ũrĩa gũgĩkorwo akĩgucia na kuha Kalonzo Musyoka, arenda Kalonzo Musyoka akorwo akĩhutatĩra mũng'ethanĩro nĩgetha arore mwena wa gĩthirikari. Gachagua nĩ aroigĩte kĩũndũ gĩkĩ na akaiga Kalonzo nĩ nĩ arethwo na arethwo ũtukũ na mũthenya na Kalonzo atĩ arendwo ameherere nigetha agikorwo akirutania wira na President William Ruto. Eugene Wamalwa nake muthenya wa ira ni arare radio imwe mathaini ma kiroko na ni aroigite mubango wa githirikari ni kumuharagania na Wamalwa hakiwe akoiga ndagithie na ndagienda kurutania wira na President William Ruto. No ndeto ni roiga ati mũng'ethanĩro ono kiugaga ũguo ati mena guoya muno na kumwe kuratuika ona njatukano ni ironekana ni ciambĩrĩirie mena guoya ati kiundu giki kia President kugeria kumagucia hihi no kiundu kingikinyanira no kumwe ni kuroneka njatukano ni ciambĩrĩirie kana ona angĩkoti njatukano kuratuika kwina tofara tunini na tofara tutu tota gukorwo tugithii na mbere na kwehereria. Ngathĩti-inĩ ũroiga atĩ mũhiano Martha Karua atĩ ti mũkenu nĩ kuona Gachagua karatindĩkĩrĩria kĩama gĩake mũno kĩa DCP gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũririkane Karua nĩ mũtongoria wa kĩama akoragwo na kĩama gĩake gĩtagwo gĩa PLP. Tayari kĩama kĩa DCP nĩ gĩkoretwo kĩna ngucanio nene mũno na kĩama kĩa Jubilee na Jubilee onayo ndĩroneka ĩrĩ thĩinĩ wa mũngano ũrĩa wĩtagwo wa mũng'ethanĩro. Maũndũ maya ma ngucanio cia kĩama kĩa Jubilee na maũndũ ma DCP nĩ mangĩũka gũka kũharagania kĩrĩa kĩretwo mũngano wa mũng'ethanĩro. Jubilee negi kuratuika iretigĩra kĩama kĩa DCP nĩ ũndũ wa ũcindani mũnene ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩonekana gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya tondũ kĩama kĩa DCP kĩrenda kwĩyaka na kwĩyũmba tarĩ kĩo kĩama kĩa Mount Kenya. Kũrĩa mwena wa Western Wamalwa we mwene na wasiwasi wake nĩ wĩgiĩ wambatĩri wa George Natembeya na mũno rĩu Natembeya nĩ akinyĩte handũ akambĩrĩria kũgwetanio na mũndũ ta mũndũ ũngĩcoka gũtuĩka ta running mate. Nĩ akinyĩte handũ akambĩrĩria kũgwetwo ta mũndũ ũngĩheo gĩtĩ kĩa running mate gũkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Kaũndũ gaka kũratuĩka nĩ kambĩrĩirie gũtanga na gagia mundu gwetwo Eugene Wamalwa na njira nene muno kure mwena wa Githii. Goko ni kungi kwina wasiwasi tondu aru na Fred Matiang'i nao ne marona Gachagua kaya tarahe mundu wao uyu gwetwo Matiang'i marona katara mwe gitio. Goko Githii kuratuika ona andu ni marakarite tondu Gachagua ni aroneka karenda gucindana na Matiang'i. Uguo ndi tandu goko Githii aria makoragwo me hakuhi na Fred Matiang'i marakarite tondu Gachagua ndaroneka kaira anyite Matiang'i baru marenda Gachagua tige matanya make nigetha akorwo akinyita Matiang'i baru na hindi marona kai Gachagua rathi na mbere na kwiyaka makambiriria kuga ni mararakara. Nginyagia rĩu kĩama gĩa PLP Wiper na DAP-K ici nĩ ciĩyũkĩtie atongoria ao gũkorwo magĩthiĩ wethi-inĩ wa gĩturwa kĩa President. Kĩama ta kĩa DCP gĩtirĩ kĩreko no nĩ gũtanyĩtwo ona kĩo ica-inĩ ikuhĩ kĩahota gũgĩkorwo gĩna mũcemanio wa gũkĩhe Gachagua rũtha rwa gwetha gĩtĩ kĩa President. Na mũbango wa mũng'ethanĩro warĩ ati omutongoria akorwo akika maundu ma gwaka kĩama gĩake na gwĩkĩra kĩama gĩake hinya no nĩ ta atongoria amwe marakaya makona hihi kai amwe maraka ciama ciao na hinya mwe mũng'ethanĩro-inĩ no gũgeciria ũyũ nake nĩ akire kĩama gĩake na hinya mũno kũratuĩka kaũndũ gaka nĩ gũkarehe wasiwasi hanini. No Martha Karua akĩaria na ngathĩti ĩno na njĩra ya mwanya aroiga we ndarona thĩna na koiga we nĩ areciria nĩ magagĩkorwo na wĩtĩkanĩrio wa formula ya gũthura mũrirũkia wa federal. Aroiga matigatũkana matigakorwo na ngarari gũtirĩ na thĩna wĩho na koiga ona ciama nyingĩ nĩcio njega nĩgetha mũndũ akorwo agĩcagũra kĩama kĩrĩa egũkĩenda kũingĩra. Kũngĩ nakuo nĩ kũratuĩka atĩ itua rĩa Gideon Moi rĩa kũruta wĩra na President William Ruto atĩ itua rĩrĩ nĩ rĩcenjetie siasa mũno cia kũrĩa mwena wa Rift Valley. Aya ũririkane nĩ andũ matuire marĩ ũthũ wa gĩsiasa no rĩu nĩ marĩkĩtie kũiga ũthũ ũyũ wao kando. Kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ kĩao gĩa kũruta wĩra nĩ gĩcenjetie maũndũ ma gĩsiasa gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩa Rift Valley. Nĩ tũracokereria na no gũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard tũgĩthathaũra magathĩti.
Aya, tugathi na mbere na maria me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Na Kenya igĩrĩ nĩ meyarĩtie na makoiga ũrĩa magĩire mathĩna kuma hĩndĩ ĩrĩa mareheirwo ũtungata wa SHA. Na andũ aingĩ nĩ kwĩrira marerira makoiga kaba mangĩaikarire na ũtungata wa gatene wa NHIF. Andũ aingĩ nĩ maroiga maũndũ marĩ kaha maũndũ marĩ megega hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na NHIF. Maroiga thĩna nĩ waingĩhire mũno na thĩna ũyũ ũkĩrora o kuma hĩndĩ marehirwo ũtungata wa SHA. Nĩ mwaka ũmwe kuma hĩndĩ twarehirwo SHA tũinĩirwo nyĩmbo tũkĩragwo rĩu maũndũ mothe ma ũrigiti nĩ magĩra. No andũ aingĩ morio maroiga nĩ hĩndĩ gwathũkire biũ nĩ maratarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩgererio na ruo rũnene o kuma hĩndĩ ĩrĩa ũtungata ũyũ wa SHA waingĩrire. Andũ hakuhĩ othe morio kana SHA nĩ njega, maroiga SHA nĩ gũte, maroiga maũndũ nĩ gũthũka mathũkire. Nĩ kũrĩ na ũthuthuria ũrekĩtwo nĩ ngwatanĩro ya arigitani, na andũ aingĩ haha nĩho maracokire kwĩyaria na maroiga bũrũri nĩ wathũkire o kuma hĩndĩ ĩrĩa NHIF yaninirwo, magakinya andũ makoiga narĩ korwo matwaikarire na NHIF yarĩ njegega. SHA nĩ magiĩte na ĩkamagia mũno. Andũ nĩ maratarĩria ũrĩa makoretwo na arwaru o enyewe kana hihi andũ a family ciao, na magacoka gutarĩria ũhoro wa gĩtango kĩrĩa makoretwo mena kĩo hĩndĩ ĩrĩa maretha ũrigiti thibitarĩ-inĩ. Ona thibitarĩ nĩ iroretio kĩũria gĩkĩ, ikorio ka maũndũ nĩ kwagĩra magĩrĩte ka maũndũ nĩ gũthũka mathũkire. Na thibitarĩ nyingĩ gĩkĩro gĩa 74% iroiga maũndũ marĩ megega hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na NHIF, no 11% ya thibitarĩ iroiga SHA nĩ njegega. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania SHA nĩ ĩkoretwo na mathĩna maingĩ mũno, na SHA nĩ ĩkinyĩte handũ ĩkaregwo na njĩra nene ya Kenya, tondũ gũtirĩ ũteithio ĩmareheire o tiga ruo. Andũ aingĩ nĩ maratarĩria ruo na mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera hĩndĩ ĩrĩa maretha ũrigiti rungu rwa SHA. Harĩ thibitarĩ icio ndagweta private hospitals 77% iroiga SHA nĩ thĩna mũtheri. Tũthiĩ he thibitarĩ cia mũingĩ public hospitals gĩkĩro gĩa 76% nacio iroiga atĩ SHA nĩ gĩtango, nĩ ruo, nĩ maithori. Na harĩ icio ndagweta 76% thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ nĩcio iroiga SHA nĩ gĩtango. Harĩ icio itigarĩte 19% ya public hospitals nĩ iroiga atĩ itirĩ na ũma kana nĩ kwagĩrire. Ũngĩturanĩra namba icio ciothe nĩ kuona thibitarĩ makĩria ma gĩkĩro kĩa 90% cia mũingĩ nĩ iroiga SHA nĩ wĩra wa bũrĩ, maũndũ nĩ gũthũka mathũkire. SHA ngathĩti nĩ gatarĩria nĩ tũrĩ na mathĩna kuma hĩndĩ yarehirwo, na gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩa yaruta wĩra wega, irutaga wĩra hanini. Maita maingĩ ũkaigua makaya, ũkaigua atĩ anga maũndũ nĩ mathongoma na mara nĩ mĩtambo kũharagana. Ĩno nĩ mĩtambo ĩtũraga ĩharaganaga. Rĩrĩa rĩngĩ nĩ gũtiganĩria andũ hĩndĩ ĩrĩa mena mathĩna. Andũ nĩ aingĩ makoretwo mena mathĩna na magacoka gũtuĩka atĩ ona amwe nĩ mahatĩte thibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhĩrwo bills nĩ SHA. Kũrakinyĩte handũ nginya arwaru a cancer mena ruo rwao magakinya handũ makambĩrĩria mũrũrũngano makiuga mathĩna marĩa magereirio kuma hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire ũrigiti ũyũ wa SHA. Thibitarĩ nyingĩ nacio nĩ ikoretwo ikĩrega SHA nĩ gũkorwo atĩ ona ciarĩkia kũheana ũtungata itikoretwo ikĩrĩhwo, na thibitarĩ nyingĩ ciĩna mathirĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo na gũcokerio mbeca iria ciarigitana ciamũkĩrĩte kandi ĩno ya SHA. 92% ya thibitarĩ nĩ ĩroiga mĩtambo ya SHA ĩtũire ĩgwĩte. Mĩtambo ĩno mara nĩ ĩraruta wĩra, no maita maingĩ nĩ marĩa ĩkoragwo ĩharaganĩte. No ririkane ĩno nĩ mĩtambo yakirwo na makĩria ma ciringi birioni 104 na thibitarĩ nyingĩ ĩroiga atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ciarĩhwo, ona gũtuĩka amwe nĩ maroiga ũhoro wa marĩhi gũcerithĩrio, kũroiga ona gũtuĩka nĩ mwene kĩrĩhagwo hĩndĩ ĩrĩa ciarĩhwo nĩ gweterera makoragwo magĩeterera, na angĩ magakorwo metereire mĩeri ĩna nĩgetha makorwo makĩrĩhwo mbeca iria maheanĩire ũtungata. Kĩũndũ gĩkĩ kũratuĩka no gũthiĩ kĩrathi na mbere na gũthiĩ gĩthũkĩte, tondũ SHA mathirĩ marĩa ĩnamo ma mathibitarĩ rĩu nĩ makinyĩte ciringi birioni 76. Nĩkĩo thibitarĩ nyingĩ irakinyĩte handũ ikarega kandi ya SHA. Ĩngĩ nacio kũratuĩka mĩcara ona itirahota kũrĩha, ona thibitarĩ imwe kũratuĩka nĩ ibutanĩte mawĩra nĩ ũndũ wa mathirĩ maya. Arĩa mũno mahutĩtio na arĩa mabutĩtwo mawĩra kũratuĩka nĩ nurses, no kũrĩ thibitarĩ ingĩ nacio ikinyĩte handũ ikahara biũ, ikahinga department imwe. Thibitarĩ imwe kũratuĩka ihingĩte department ta cia maternity, ona thibitarĩ ingĩ ikoneka icio erere biũ na ikahata. 78% ya thibitarĩ nacio nĩ iroigĩte itũirio nĩ mathirĩ, tondũ nĩ warutire wĩra ũkĩrigitana. SHA ndĩragũcokeria mbeca, no igua kwĩna mathirĩ ma ciringi birioni 76. Thibitarĩ nyingĩ igagĩcoka gũtuĩka nĩ igũthiĩ gũkomba mathirĩ. Ihinda-inĩ rĩu Mũkenya mũrĩhi wa igoti nĩ egũgĩkorwo akĩrĩha ciringi mirioni 243.2. Ĩno nĩ bili ya mawakiri marĩa magerũmĩrĩire thirikari. Ĩno nĩ bili yumanĩte na gũkanjwo kwa deal ĩrĩa yarĩho harĩa ũhĩndĩ wa Adani mendaga kũneo kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa rĩu tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrĩhĩra nĩ ũndũ wa deal. No kũratuĩka mawakiri marĩa megũgĩkorwo makĩrũgamĩrĩra thirikari mekũrĩhwo mbeca icio. Ririkana aya nĩ wakiri arĩa megũgĩkorwo magĩtetera kana arĩa mateteire thirikari, na thirikari haha ĩratete
gweterwo tondu kwina macira mokire ni undu wa gukanjwo kwa ndirino gatagati ga thirikari ya bururi wa Kenya na Adani mari maneo kiharo kia ndege kaide-ini ka miaka 30 na andu aya ona ni manetwo kiharo giki titheru waigwa maundu ni makinyite haha kiharo giki ni giathiite haha kiharo giki kihonokirio ni muingi wa bururi wa Kenya nigo wacokire gikinya handu ukinegena muno na Adani ya magicoka makiono mari mahitia ma uici kura bururi wa America ndirino ni acokire gukanjwo na mathoguta maingi muno ni thirikari no na ndirino kanjitwo Kenya no irathie hathara ni ndakorwo ndagweta mawakiri maria makoretwo makiaririria thirikari maundu ni megi macira maya magukanjwo kwa ndirino ni kuratuika ni megwikorwo makirihwo makiria ma ciringi milioni 243 koguo ndiru ino ni akinyite handu thiini muno na nikio hena bill teo ya mawakiri nego kanigetha turore maria me ngathiti-ini ya Daily Nation. Ngathiti ya Daily Nation nyabe ni rugana roro rwa page 1 mufurithi wa GSU muthenya wa ida ni aroragirwo kihigo-ini gia State House riboti rigati mufurithi uyu arari wira agicoka kurathwo na mugwe na agicoka gukinywo thibitari arahuruka akirigitwo mufurithi uyu ritwa riake riheanitwo ritwa Ramadhan Hamisi Matanka na mumurathi nake aretwo Kithuka Kimunyi ndeto ici ni ndeto ciina kirigano ino irathi na mbere na guthuthurio borithi ni maraiga ati Kimunyi ni aronekaga ni arari mundu urari omuriongo ni mundu urari roitaring mundu urathiururuka kana mundu uracera gogwete na kundu arathiaga hasa no gukoneka Kimunyi na Matanka uyu mufurithi no wetagwo Matanka andu aya ni maroneka kamaroya-ini borithi ni marikite guthuthuria mbica cia CCTV na makona ati Kimunyi na Matanka ni maraneirie ndagika 17 mararagia nja wa gate D ringiriro ria thingira wa iregi ino ni gate ya bata muno ira igagirirwo ni aruti a wira aria me hakuhi muno na President William Ruto na ageni ake agutika maigagirira gate ino wetagwo gate D uyu Kimunyi arari na mufuto wa grey na gicuka kia mathai na agacoka agakua gikonia kurari rucini thaa 1:58 Kimunyi ni aronekaga ari booth-ini ya security thiini wa gate ino ndagweta gate D mbere giki nikio kiundu kironeka ti gia kawaida andu a kawaida matibati gukorwo magithie hakuhi uguo na kihingo giki gia State House andu aria makorwo magikwiria kihingo giki na njira teno ndatariria no ageni abatare marathi gucerera president koguo ti mundu wothe ukorwo agikuhiriria kihingo giki nginya gukinya haria kihingo ire nikio borithi maroiga kuona Kimunyi arakinyite haha no nginya ni moyene na GSU uyu na hihi ona borithi aria angi marari wira-ini wa urangiri no guikorwo mundu uyu murathani no ko ni mamuonete kana ni mundu makiui uthuthuria wigie ndeto ino ndoiga ugithie na mbere Kimunyi na Matanka kurone ni kucokete kumenyekana ati manacemania nja wa hingo ingi cia State House ni mbere gucemania ira mbere manacemania gate ingi no ni gate D manacemania gate-ini ingi cia ringiriro ria State House na kuroneka ati kana gukoneka ati haria Matanka anakorwo agitumwo wira haha noho Kimunyi anaoneka agithie koguo aya nekio kuroneka aya ni andu maroya-ini andu ni andu manacemania kabere domain iroiga ati ona Matanka ndaroneka ari na wasiwasi Kimunyi amuona agithie hariwe giki no kiundu kingi kironania uyu ti mundu urari mugeni korari mugeni mufurithi ni agire na wasiwasi no thutha wa kwaria Kimunyi o rimwe kuratukania na igirire ikunia-ini riake araruta mugwe na araratha Matanka githuri mwena wa umotho abitha aya marakoretwo hindi marathurima ngari iria ingiraga State House koguo gakareta kaundu karabangitwo ni uyu murathani o hindi aya angi macenduka guthie kurora ngari iria ingira thingira-ini wa iregi uyu niguo aracokire arakumirira arege taroya mugwe na ararathukia na kamera cia CCTV ni ironania Matanka akegwa ena ruo na gwacoka gukoneka abitharu nake magitengera kumuteithiriria ni aracokire kuoyo arahanyukio thibitari-ini ya KNH Kenyatta na aracoka arakua kirigitwo Matanka ni murangiri wa ruhonge rwa GSU aya ni GSU aria makorwo na mathomo ma iguru metagwo G Company Kimunyi uyu kuratuika ni arageretie kurarikia kugera ngero ino no ni aracokire kuguthurwo ni GSU ungi na aranyitwo ngathiti ni koiga ati ni munyite ni ahingiritwo no kuria hingiritwo gutikiuikaine ni agitanyitwo gukorwo agicemania na thitango githie na mbere na ngathiti ya Daily Nation riu uge wa uria wari deputy president Gachagua ati kiama gia gicigo kia Mount Kenya ni kiama giake kia DCP uge yo ni kuratuika ati ni wagagitie atongoria aria ingi gicigo-ini giki kia Mount Kenya ni kundu kwina ciama nyingi cia giciaca no riu kiama kiria kiraiguika muno kana kiama kiria kironeka kihunjite muno na kiria kina witikiriku ni kiama giki kieru kia DCP UDA Olirikana na kiama kia yukitio mwana gusio na kiama Mount Kenya no kiama kia UDA riu nigitete ngumo yakio Jubilee ni kiama ona kio kiraonekete kagikuhoha no the president wate na Uhuru Kenyatta ni arenda gukirirukia ni arikite gwika mucemanio wa NDC na gukoneka hihi ni agwikorwo na mihango ya kurirukia na gucokia riri wa kiama kia Jubilee oho gicio kia Mount Kenya kwina ciama ingi kiama kia DP kiama kia PNU kiama kia PLP kiama kia Safina icio ni ciama iria ikoragwo na uge gicigo-ini kia Mount Kenya no kuri na twa matungi tunini tutari na uge wikiene kia batakitagwo farmers
kia Waititu ne kiama kia gikiro ne kia Mount Kenya gitiri na uge munene he kiama gia TNP kiama gia usawa kwa wote kwina twa matuge tunina nini gicigo ne kia Mount Kenya kogo goko ne kundu kwina ciama nyingi muno cia gisiasa no ri gutire kiama kuratwika kireheire ciama ici wasi takama kia DCP gike ne kio kiama kiria kero muno na ne kio kiama kiria kirayoneka kiraigwika kana kiyukitio muno gicigo ne kia Mount Kenya Gachagua ne kuratwika ni arenda kiama gia kigikoro kina unene na kikoro kina uge nigetha agakorwo na mungambo agithie metha-ini ino ni metha ya negotiations ikagirwo metha-ini maundu megi ugayania wa githirikari koguo Gachagua arenda gukana korwo na kiama kina hinya ona agithie haria ha mung'ethaniro agagikorwo na uge haria thirikari igayanagirwo nigetha ndakanagithie amocete no nake gathani wa mucoba ni aroiga ati Gachagua gutiri undu ahana na Gachagua atige gwitua tariwe mwene kirima gitire mwene gathani ni aroiga ati we ndoi kana o matiwe Gachagua moe mundu uria wina uge gicigo-ini kia Mount Kenya ni Uhuru Kenyatta gathoni akaringithania miario na Mwangi wa Kĩonjũri aroiga ati Gachagua aratongorio ni ruthuro na agatongorio ni rumena ndaratongorio ni wendi wa muingi wa gicigo kia Mount Kenya ni kuratwika ati thengia wa ateti ya gicigo-ini kia Mount Kenya ona President William Ruto ni amaketio ni uria kiama kia DCP gikoretwo kiyukitio gicigo-ini kia Mount Kenya gukiri uguo ni kuratwika ati President ni areketie andu gicigo-ini kia Mount Kenya nigetha makorwo na mihango meigi ya kwagithia kiama kia DCP kiene na andu aya aingi magitongoretio ni Deputy President KITHURE Kindiki nona kuri uguo ni kuratwika ni kuri andu me mung'ethaniro-ini megwikorwo mari mwena wa president na president omwaka ahuthire andu aria mekuneka maria githirikari no akorwo akihuthira andu amwe me mwena wa mung'ethaniro nigetha makorwo makimrutira wira uria atangihota gukorwo akiruta gathoni wa mucoba we ni aroiga ati gutire mundu guka gicigo-ini kia Mount Kenya gwitua niwe munene wa andu gicigo-ini giki na agokirira Gachagua na akoiga DCP ona yo gutire undu ihana aroiga DCP tikio kiama kia mbere gukorwo gicigo-ini kia Mount Kenya ni kwari kiama kia UDA kwana korona kiama kia Jubilee kwana korona kiama kia DCP tige gwitua tario kio kiama kia nakorwo gicigo-ini kia Mount Kenya andu macio mothe magatario ni ngathĩti rucini ruru akiregua kirathimo kia baba gitire kimo thutha ni kieha Kirathimo kia Ngai gitiongagirira maithori gutire mundu wanaikara na wasiwasi ati kuma hindi iria arathimirwo ati maundu make noguo mathukire kirathimo kia Ngai kirehaga gikeno gikarehe wagiriru gikarehe kuiganira kaba kurathimo ni Ngai ndangikurathima ati uhehukage gucoka gutwika ati riu ati we uturaga na maithori uriraga utuku ndathimire niki ndathimire riu ndiendaga cio ti Ngai cio ti Ngai nake korwo ni wahoete nima no kehingana no arathimirwo na kirathimo kiu thii handu wone kai kirakurehera maithori thio kirathire ukire wewe kirathimo kia Ngai na ndukunderia uguthaguthe muthuri ucio na Bible thithi umwire ni ndahoire muthuri mwitikia na ndiahoire muthuri wa kane kane gaka karotoma no ngimuringa ekongono ari ruta roko rucio kana umuguthe karinga kangata na kirathimo gio kirage gukunika ikofi no nega ukarathira kirathimo giaku gakira we ndahoire Ngai ahewe na mutumia no eragwo ndahoire Ngai ahe mutumia uri ndugagira wega utari muhae wakwa ndeika nika wakwa ndei wakwa ndeika no keitari twa njigua keitari twa niĩ mwenjerere ndeika ndi mwenjerere ucio mutumia mwenjerere umwe naguo ti umwe na nuthu tiere ti mwenjerere umwe niĩ Ngai ukeita ni uyu na Ngai ndorega ndina njaromi ndukana nĩ ndehũra ũnyone wega kirathimo gĩkĩ nĩ gĩakwa ndeika na ngahuha nĩgetha igue njaromi ngahuha kahũni ona akaigua mũgambo akaigua nĩ ũcio nĩ wega kwarathĩra kĩrathimo gĩaku ũguo yes we mwega ndi mwega ni ndaire wega yes na kwanyu ni kwega na gwitu ni kwega njokiraga 340 sharp no kagira tene na guku okay tene hari nie 340 gutuko tu kuma thaa meri
no kigeragia no mutumia no hingicaga tondu muragia atiriri ina ki akanjira ina sharp ndamwiririe sharp ti ndagika sharp nĩ ng'rrr okorwo nĩ thaa kenda rĩ ti thaa kenda atĩ ĩna sharp nĩ thaa kenda sharp njĩraga mathaa marĩa ũngĩathire gĩcagi ũrie gathuri atĩrĩrĩ nĩ thaa cigana ũguo nĩ thaa kenda ĩtigĩtie ũmũrie ĩtigĩtie kĩ yo nĩ ĩtigĩtie umenya ndoĩ kũrora thaa kamũtĩ ka ndagĩka ndakĩmenyanagio wega ona ndanacinũrwo by the way tũmĩtĩ tũu he ũrĩa tũhĩngĩcaga mũndũ ona ndanacinũrwo nĩ gathenga koria ĩna kĩ akanjĩra nĩ thinacara ĩtigĩtie asa tigũtigia nĩ kũhetũkia ĩnayo ngĩmũria ĩna kĩ ĩna kuota ngĩmũria kuota ya kĩ ũreciria nĩ kuota ya ngima nĩ kuota ya ndagĩka aya kiwaria ngima na gatwari horo wa ngima njega nĩ ĩrĩa ĩthĩtwo kuma mbembe-inĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ na aya mathĩaga mũtu wĩtagwo Layer Premium nĩ marĩkĩtie gũkũrana ũguo